For example, nĩ mũcemanio ũrĩa ũracemanĩtio nĩ anyiti itemi na Ariithia ndigiri kaunti-ini ya Kitui thutha wa kuongerereka gwa ciiko cia wuici wacio kaunti-ini iyo. Kũringana na Ndagitari wa mahiu kaunti-ini ya Kitui Joseph Kamwonzo, nĩ augite he bata makinya ma naihenya moyo kũhũrana na thuguri iyo ya njua arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgitĩra ndigiri. The multiplication or the breeding of donkeys is usually very slow. They take long to produce. The rate at which the slaughter is taking place will cause decline in the numbers of donkeys, and that will directly affect the owners of donkeys. Esta Mutua ũrĩa nĩ ũmwe wa Ariithia ndigiri kuma mwena wa Chuso nĩ acakaĩte akiuga ndigiri nĩ ikoretwo ikĩiywo na gĩkĩro kĩnene, akiuga arĩmi aingĩ nĩcio mahũthagĩra kwĩyonera ũboco wao. Lakini mtu akiwa na punda sana sana mama anaweza kusaidika sana. Njoo anaenda kuchota maji, mitungi mingi analeta nyumbani. Tena huyu mnyama mpunda. Mũtongoria wa gĩkundi kĩa Ariithia a mahiu mwena wa Mwingi Samuel Mulonza nĩ orĩte arĩmi mamenyerere ndigiri ciao kuona nĩcio imaheaga ũboco wao wa oro mũthenya. Hii slaughter imeanza kuleta wizi wa punda, na wezi wa punda wakina mama wameanza kulia kila wakati, wameimbiwa punda zao na wataki hiyo kwa sababu punda ni mnyama amekuwa wakiwasaidia sana. Ariithia aya rĩu nĩ morĩte thirikari ya kaunti ya Kitui ĩigĩrĩre nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yahotomia wendia wa njua cia ndigiri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangu wa Kanyi.